wira uyu ni muritu ni uri hutaga ungathi kwa mushirika kumurathimira mugunda ugwiciritie ni gukora gicogo kana ukore gwikuruge na kiage ndukana marume ukamarathima we no ukanyihia muhotoro wakora irio uregaregerie wakora gutari unyitie yana ngoro njega ngoro yendete ndothe ngoro yendete Ngai yana muoyo ioro nengeno kirereria muno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake anionana mino aciona no thithino wendo tuke munene wenyihie wathike utungatira ndoreke ne muoyo ioro nengeno kirereria muno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake ariona mino aciona no thithino kehagati ndirimuonia ndamuhe hinya no ni ngumuonia kindu kimwe ndigitie maundu maya ndigitie ukuhe githi na nguitiririe maguta mathane maroka haha ici no nguo wikirite uhana to gurite t-shirt kia Arsenal atari maguta sino nguo ona matha ngithie nacio bunge ndenda gukuonia o kaundu kamwe wira uyu wetirwo rugamie aikarira wira uyu wetirwo kwinyihia. You are not becoming a boss, you are becoming a servant of God. Na jiremwe ya kwenyihia gukuonia njere ya Yesu Kristo onirie arutwo akerera mahinda make makinyire akimeta akimathambia maguru ire njira ya kwenyihia. Na niĩ ta bishop waku ndirakuonia gutwikira andu aya bosses, ndirakuonia guserve andu aya. Niĩ nĩndĩimaga ciana cia ndigwa ihũne, niĩ nĩndĩimaga atumia ndigwa matikararĩre. Ũngĩndũkia no ũthiĩ kũraihu mũno. Niĩ ciana ciakwa nĩnjeragĩrwo kũrĩra cukuru wa mutumia wa ndigwa aikare kirathi. Kũu nĩkuo kwenyihia. Mũndũ amũrwo tikuga mũcirika ndarĩ ũndũ angiuga, no muthikiririe utue matua. Kwamũrwo tikuhũthĩra maguta kũraga arĩa angĩ, utuku uhoyage ng'ania akue unyitete maguta. Kwenyihia nĩ gwĩthĩnja. Umenyage kwĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkaga ya gũthikĩrĩria na hĩndĩ ya kwaria. No mahĩtia utuagĩra andũ na kĩhoto tondũ ũrĩ mũthĩnjĩri Ngai. Mũndũ acoka mwena ũyũ kana ũyũ, wĩikaraga gatagati ukahũthĩra ũgĩ wa Suleimani. Mwana nĩ mũkuo na nĩ ũmwe, no hwaĩ irarĩ igĩrĩ. Tinania mwana ũcio na gatagati ta mũthĩnjĩri Ngai ukahũthĩra meciria. Mũtumia ũrĩa wakaya no iga mwana atũre, ũcio nĩwe nyina. Ũguo nĩguo mũthĩnjĩri Ngai ekaga. Niĩ nĩgũkuonia kĩonereria kĩmwe kĩa wĩnyihia. Angĩkorwo nĩ bishop waku ndaturia maru, onawe turagia ukenyihia. Uyu wĩtagwo cumbĩ. Andũ arĩa marerorera matigecire nĩ ũrogitũreka. Na wona warakara mũno ũti pastor wa kanitha yanyu turamũra wa kanitha itu. Ndũgagĩtangĩke ngoro nĩ wĩhokete. Ũyũ nĩ cumbĩ. Maandĩko moigaga cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ gũteo ũteagwo. Rĩrĩa ngareherwo riboti nĩ andũ agirigiri manjĩre kiugo nĩ ũninĩte ng'ano
riu ni magutora menderia na gacibu na itambaya ukimagaragaragia ukimaunaga mbaru nie ni ngoka na tondu cumbi ni waga mucamo ni gugute ngagute na waria mena mucamo nio magoka marute wira uria arutaga cumbi uyu ni kionereria gia ati kuma umuthi ni ndagwikira mucamo turo twikire andu aya mucamo mwega reke meriragirie guka nyumba-ini ya Ngai niguo macemanie nawe no matigatirage mamenya no urahunjia no kwahunjio ni munini waku makaihura kanitha cumbi uyu ni kionereria kia mucamo Peter ndaguthabia maguru maya mari kionereria kia winyihia winyihagiria andu a Ngai na winyihagiria Ngai we mwene wenda gwitwo munene winyihie wathike utungatira andu membia na aria matari utekumatuira cira utungatagire andu athini na atongu utekumatuira cira andu aria onju na aria mari ugima mwega wa mwiri umatungatagire utakumatuira cira in Jesus name. Riria Jesu agacoka agira manage na manage ni mondo maria nakora wathera tajata pata yake ogwo mathakara manage make Amen. Tutigetie na gikemwe tumune pastor wanyu giki gitagwo githii nio nguo ya kuruta magongona na warikia kuruta magongona ndigitindagio mwiri warathima twana kuria wa mahegiathi kana waiyukia twana kana wanyitithanio iki nigicoka gikarutwo kihunjia tugakiurage nakio giki nikio hinya wa kanitha na riria ukanyararithia giki wanyararithia kigongona kia JCM hindi yothe ukwihumba githii giki wimenyagirire ciugo iria ikauma kanua gaku giki njikirite ni gia kurathimana na ti gia kuruma wikarakario ni charity ndukana kigarure umutengeria kanitha ngima ngana gukubara mucemanagie na andu umutengeretie na githii atenyitwo ni kirumi giki wihumbage kama ishara ya nguvu ya kanisa na nguvu ya Mungu. Unapotumikia hawa watu watumikie kwa unyenyekevu na kwa upendo monagie kuiguanagira tha otora Kristo aturutaga. In the name of God the Father, the Son and of the Holy Spirit. Akongania amatore wake haria ega na theru haria natora mathera tajata yake wani ogwo magathakara manage make na gwoko jikara yenawe dekuweire mote wakowa wambero jikara yenawe madena ine mone niurona Jesu hau Jesu ni ariukire na ndaturaga mutharaba-ini mutharaba utari na Jesu wari oruku
no riria wageire Jesu ugituika kigongona mutharaba uyu wekuira nigetha mitugo yaku igakwamba ho tondu rio kamba Kristo ria keri akagwatwo ni kirumi we haha niho rigagwo ni andu weka ciiko njega ndugekora haha riria ugika maundu mategemainie na wira ucio waheo ni Ngai haha ni ukambwo wikuire muti waku wa kwambiru. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Riu haha niho hakieha ona maithori na ndiwe kana ahujia kwa mage acoka mwena umwe nigetha andu aya othe matuike aira ati Peter naitiriirio maguta muthenya wa umuthi. Peter ni ngwenda agorwo ndutuite matua magwitiririe maguta ni no nyere tu ukire umagare tondu riu haria twathie ti handu haitheru maguta managia mutwe wa mundu ni agia hinya wa Ngai na korwo he mundu hau wa family yanyu Kim thonga hau muthe ndirona tarona we onere hau good hari mundu wanyu utangienda njitiririe Kimani maguta undu ucio no keitane koguo nigetha njire kiura ina unatejemeka kwa nini korwo hari mundu wina kigiria kia maguta tondu maitika riu uyu ti Kimani uria murorotaga ti Mwangi uria murorotaga ti Mwangi uria muraragiriria na mukimwaririra mumwaragirire mukimenya ndungata ya Ngai ituiro riayo rikoragwo na Ngai no utinde ukiaria ndeto citu no utinde ukiaria ndeto cia mwandime bara yake ikoragwo na Ngai nayo bara yaku yoyagwo ni Ngai no kuhotana koguo muthenya wa umuthi ni ndenda guitiriria Mwangi maguta na Mwangi ni ngwenda umenye undu umwe Reverend John ni agweta kaundu haha na ndiu kana rundu makoya no ritu mundu gwetwo Pastor Ngina maguta maria matigithukanirie Daudi karia karithagia na Daudi karia kahotire Goliath nimo maya from now niturakuruta kuruaga na nduva revo ya nduva ni wauma revo ya gutunyukithagia tugondu kanwa-ini ka miruthi ya thoguo tugondu twa thoguo kanwa-ini ka miruthi riu ni wehera weherere bara cia andu aya weherere bara cia ciana ici ti tugukorage office ukirira uhahithitio ni muyuthi riu wathie revo ya kuruaga na giants na maguta maya ni uronire makwa moka mutwe riu ndirarua revo eno yathi I am fighting with giants riu no marevo ino nini ona gutire hindi ukera muthamaki Saulu ringi ati wanoraga ndufa wanoraga miruthi uri mwiraga ririkana ni nie ndoragire Goliathi bara ciaku ni ciathi iguru o uria maguta maku mathi iguru twahoya Ngai maguta maya makarekaga uhotane bara ni ukurwa nyingi na itigutiga magerio ni gucemania na maingi na matigutiga it is you who up your faith game nigetha ukirwa ukamenyaga uria ukuhotana no kiuma ba kiambiriria bara wakoragwo we end game tukanambie bara utoi ciana cia Daudi tiamenyaga muru wa nyina ni amenyete bara ino haria kurikira we ukiambiriria bara umenyaga haria kurikira no agikorwo kwenda kumiambia ya gukora menyaga uria ukumira mundu niwe wiyugi andu aya magika kuharukia mathagata Saulu mere nduru warwa na tamagu maga kunengera mugwe na itimu utari wathukia mere akorwo hotanaga na ihoya uthii maruini akorwo hotanaga na kiugo hotana nakio ni hotanaga na compassion to ndingihota magoti mangi Daudi agicokeria Saulu nguo iria neto akimwira rekethie ngaru yo uguo tondu ni ndahotete muruthi
ndahotete muruthi itare na nguo cia jeshi, ndoragire nduba itare na nguo cia muruthi, na ndioi kurwa ta mujeshi. Reke ngarwe uria ndarwaga githaka-ini, ndukariganirwo ni uria wanahota na bara githaka-ini. Kwi hindi style icio nicio igakuguna, ndukanariganirwo ni tuhiga twaku, na ndukanariganirwo ni kigutha tondu wona banga, tondu wona itimu, tondu wona jeshi. Ndukanariganirwo ni kiria kiana gukinyia na ngugwitiriria maingi ta ndirakunuha. Narekia wokinya mucio cio wa iguru, Saitani naso gaguthe ndiarege babania kaebe eriana moko mereni ahuro kewendo inde wake ribogani nejoe nokandiga nanekwe nangona ririwa igoro ide odia noita genyona ogeona uru naohile No ari na ruhia, no ari na ruhia inywe igubucia, no ari na ruhia kwao augire atia ero Daudi agithaka agikara thi nginya muitiririo wa maguta. Okay, ruhia ruru ni kionereria giate maguta. Ni muona muthigi odina nengera gatuthu Daneu niki ndamune niki tondu ndagitaniria maguta uno aitaniririe maguta na nikio ndoya muthigi ndamunengera tondu hinya witu ni umwe. Ndunamenya kaitana kone keito hoya Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukumite ona Nairobi Mwathani otoria Samueli erirwo kiria thikwa Jesi, tondu thiini wa nyumba iyo Ngai niwe thureire mundu, na riria anake othe marirwo mbere ya muthinjiri Ngai akiuga othe tio na akiuria kana kuri ungi, akirwo uria wikuo ni munini muno ne githaka, akiuga ni agirwo tondu we Ngai nduroraga uhuthu wa mundu ukiamura mundu, nduroraga ukia wa mundu kana gutwira mundu na githithi giake. Riria watua muitiririo wa maguta ni ng'ania, ona kungicingimana, ona kungiura, ona kungiara, maguta no mari mugwa thithi. Muthenya wa umuthi ni ngwenda kwariria maguta maya, tuge Mwangi ndari hindi agaconoka, wira-ini uyu ni akahotana. Ngai ndaguthaitha ndakanathie giconoko-ini, ungikona andu akumutonyia giconoko-ini Jehova ukamuthara, ungikona andu aria mohigireire kumunina Ngai ukamuthara, ungikona uru mbere yake ndaguthaitha Jehova ugatuhithira Mwangi. Ndakuoya Ngai wa matu-ini, maguta maya magiitika nigetha mbatire ngathi ngi otungata, acirika ake marwambatania nake, acirika ake marogea hinya mweru, acirika ake marogea maundu maria megwatagirwo na moko, acirika ake marogea ugi uria wegwatagirwo na meciria, marogea wendo uria wegwatagirwo na ngoro. Ndukareke matige na thutha, ndukareke athie wika, ambatania nao mari othe tondu ni umendete. Gutire mundu wanetua muthamaki ni andu mamutuaga, ona uyu Ngai wa matu-ini no mwamurite ndanetua pastor ni gutua tuo ni andu aria mamumite thutha. Andu aria moimaga mundu thutha ni o hinya wake. Ndaguthaitha ureke mathie karugendo ge cama, ureke mathie karugendo ge thayo na karugendo ge gikeno. Angikaigirira moko make andu arwaru Jehova ukamahonia, angikaigirira andu ake moko matari na mwihoko Ngai makaugia. Na ndaguthaitha maguta maya Mwathani
May the anointing of speed come upon him. When you tengeragia mundu kahenya agakora maundu make aria wa maigite. Ndaguthaitha wikire moko ma Mwangi mituki. Wikire moko ma Mwangi maguru ma Mwangi ihenya makinyira indo iria ciari ciake. Kiria kiaiyitwo arocokererwo nikio. Miaka iyo yaritwo ni itono uromuriha. Maguta maya Ngai wa matu-ini ndukanareke manyarire mucii wake. Matikananyarire ciana ciake. Matikananyarire andu ao. Mundu uria magatia agatia Mwangi. Maguta maya makamurathima. Tone ugite maguta maria mundu arathimaga ni mama murathima. Mundu maria atihite. Ngai ndahoya kiugo kimwe. Witekangi wa maguta unina gokea muci. Angikorwo ni kuri ukia wandira wanarema kuma kwa Mwangi ni ukurwo ni maguta maya. Aiko kuri murimu wa ndira wanaremwo kuma kwao urokurwo ni maguta maya. Angikorwo kuri ciana cia nora gutari gitumi irokurwo ni maguta maya. Marocokaniriria nyumba iyo marwakia mwaki ungi mweru nyumba-ini iyo. Jehova nyumba iyo reke orotagwo riu kuri kwa muthinjiri. Kiria gicenjagio ni maguta maya ni mathie macenji. Na riu umuthi nie ta ndungata yaku amurite no kae hinya wa guitaniriria maguta muthenya wa umuthi na miaraho ya umuthi. Peter Mwangi nindakwehereria maritwa o maria mothe wanetwo. Maritwa maria wanacambio namo nindakwehereria. Maritwa maria wanatuo nindakwehereria. Na riu ndakweheretwa rieru kumagio mothe nginya tene na tene. Wewe muthinjiri Ngai na ngatho-ini ya pastor nio ndagwitiria maguta maya in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Nigetha ndimake maguta matigathikorwo na maithe. Amen. Inyuĩ mũrĩ a nyũmba ya ũthĩnjĩri kuma ũmũthĩ nĩgĩtĩra kũrĩria nini no amenya nĩ oil
wewe mutumia muthejeri ngai na kumwa mothe ndukana hoto na murohotana. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Inywe mulisiana cia nyumba ya uthejeri, wacha wasonge hapa kuja pole pole. Inywe muri nyumba ya uthejeri na urigithathira muci uyu urai muhotanite. In Jesus name. Roturio ni ngai muiguaine, muiguane na wendo munene muno. Maguta macio marohithania nyumba yanyu na rwendo rumwe. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Urai muhotanaga maundu-ini manyu mothe. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. JCM Church Gilgil. JCM Church Gilgil. Are you ready to receive your pastor? Mwe tayari. Mwe tayari kwamukira muhunjia wanyu? Ni acio marugira thutha wakwa mugaika thutha wa muthigi mutiukana guku mbere. Mwe tayari kwamukira? Haya, nataka mtengeneze njia hapo. Hata nyinyi mnaweza mkashuka, hata wachungaji sasa naweza tukashuka kidogo niwapatie mchungaji wao na msiende mbali. Ado agirigiri moke haha negetha ndimonie pastor wa muhumbe nguo nena mathaga Kim muthigitio ni pastor uri kwa JCM uramurwo next le muhia ira murengeti ugo niguo tugwatanagia. Wambirie kwa Victor itiguo, wambirie kwa Pastor Victor na ukete ugo muhia we no rangetio next muhia itoru no rakioerera next. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. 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 Leo nawe mushirika wake nakodhi hali tuwe nyina wake gogona wado asio. Amen. Leo damu ikawega. Nedamuhe moko makumurutagira magogona matari thina. Riu ni muribatithagirio ciana, mukaiyukirio ciana, mukanyitithanio mohiki. Na maigua ndiragweta giku njiguo mwanyu akwite ni akunjira ku athiiku. Ni maigua riu mutie ndungata ino, mutie maguta maria agia na inyuĩ nĩ mũrĩrathimagwo. Nona arĩa Nairobi, nona arĩa me smart nginya mahũa gĩthũri matimerete nĩ kwenda, nĩ kũhe gĩtĩo na makanyenda. Ũngĩenda mũthĩnjĩri Ngai ndĩmũhe thiri ĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa Elija athire kwa mũtumia warĩ Mũzarefathu, mũtumia ũcio kuma rĩrĩa amenyire thiri yake ya kũrĩaga mũgate wake na ndungata ya Ngai, noguo ibaba ciake cia mutu ciaihũrire na ndigitho ciake cia maguta itiahũire. Na maandĩko moigaga arugaga kamũgate gake na mwana magacoka makaruga ka ndungata ya Ngai. Tiga kũrĩaga we wika. Ũngĩkona kanyamu no menye rĩngĩ ndungata yatinda kĩrĩma ĩgĩkũhoya rĩai nayo. Gĩa na kamũgate gaku na ka mũthĩnjĩri Ngai. Githĩ tiguo? Na nĩ mũĩ JCM tutongoragio nĩ kũheo ithuĩ, tutongoragio kuheana. Itiguo tutongoragio nĩ kuheana. Mutikana tirike kaundu kau na mutikaneherere undu ucio. Riu to nĩ njũra mũraigua ngoro, jitikiriai by the grace of God. Ũmũthĩ nĩ mweri cigara? Mweri 27 mweri wa kenda mwaka-inĩ wa Ngai wa 2024,
thai komisi handete JCM Church Gilgil. I now present to you your local church pastor, Pastor Peter Mwangi. Sasa tupatiwe mke wake arudi hapa nigetha mamukire giathi kiao kia mbere maria tungatiri. Nipatie hii Biblia ino ni kuma kuri ni bishop wako andikite nimukora kuigua Bible ira ndirahe pastor wanyu ndimiandikite Demiadekete Pastor Peter Mwangi. Preach Jesus Christ and compassion in and out of the season. Signed by Bishop Benson Kamau, JCM Church General Overseer. Heshugo gwenda gukwira. Ogathoga haha nigetha muigue nake muririkanagie mwitoro. Dukane keodu utare maandiko-ini maya. Kiria Kristo atekire menya gitia muheire relevance. Kimurithira higa maitho. Nijue whatever that Christ did not do was not relevant. Maundu maria maandikitwo haha ikaga. Maundu maria meritwo wikage haha rathimaga andu aya. Handikitwo maiguagire tha no mateithagie. Nani ndakuhe buku ino ya Ngai giki nikio kiugo kiria kiama na kia bata in Jesus name. Haha ona weke dikana igweru na Biblia kanitha haha hena ibuku ria nyimbo na thara na kuga ki mahoya nimo meguguturia. Mahoya nimo hinya wa Mukristo na ni mohinya wa muthĩnjĩri Ngai. Turai muhoyaga na Ngai ni ari murathimaga. Ikaya rugamiriria o mathire na mundu aheo kindu oyagirwo ni murugamiriri. Ruru ni ruri rwa kirathimo. Ni kuri andu metikitie haha hau makanyamu makaigua uguo ri. Kirathimo kiu ni kia kinya na ni kia mata. Turora thimaga andu aya na ndukanambararie moko umarume kana umanyenye
in Jesus name. Kinando giki ni kia maguta. Wira wa muthĩnjĩri Ngai nĩ gũthiĩ agĩitaga maguta mũciĩ na kũrathima andũ ũkĩauehere. Ũkĩhaka andũ maguta ũkanareke kĩng'andũ gĩkĩ kĩng'are gĩikaraga na maguta tondũ ndũĩ nũ ũgĩcemania nake ũmũhake maguta. Gĩkĩ kĩa igũrũ nĩ gĩa kĩrathimo, kũrathima mĩciĩ, kũrathima ngari cia andũ, kũrathima ciana ciene, kũrathima graduation cia arĩa angĩ. Gĩkĩ gĩa gatagatĩ nyitithanagia nakĩo mohiki ũkenete no ũtarĩ na wĩiru ngoro, nakĩo gĩkĩ kĩa mũico tondũ andũ nĩ mahurũkaga, ũngĩgetwo ũkahurũkie mũndũ kahũthĩra kĩrĩkũ gĩkĩ. In the name of God the Father, the Son and of the Holy Spirit. Maguta maya nĩmo ndagũitĩrĩria, ndakũgwatia kĩrĩa ũrĩgwatagia arĩa angĩ. Kuma ũmũthĩ tungatĩra andũ aya wĩ mũkenu, ndũkanendie maguta maya tondũ ndinakwenderia. Marathimage ũguo tondũ waheo tũhũ nawe heanaga tũhũ. In Jesus name, amen. Rĩu marũgamĩte o hau, andũ aya nĩ ngũmahe sacrament. Mũgũcoka harĩa bishop wale bishop no gũcoka mwena ũyũ, nyuĩ mũthĩ mwena ũcio. Tũkũmũhe sacrament yanyu ya mbere, mũrĩ pastors na tungatĩria amwe haha amwe na bishop. We will share as a communion of togetherness. Na gĩathĩ gĩkĩ nĩ rĩũmĩrĩria rĩ atĩ mũngĩgacemania na moritũ wĩra-inĩ ũyũ ũmagĩrĩriai. Na wĩra ũyũ muoka nĩ ngwenda gũkwĩra ndumagwo, na tondũ kũhurũka ndumagwo. Ũyũ ti kũrĩa wandĩkĩtwo atĩ no ũtige rũciũ wethe wĩra kũngĩ. Ũngĩtiga wĩra wa pastor ũgwetha kĩĩ kĩngĩ? Kĩro gĩkahi no ũgĩcenjirie kanitha na nĩ ndigire na thĩna. Ũngĩigua nĩ ũkwenda kũrana JCM umĩte rĩtwa rĩngĩ, ũru nĩ ũmacokie kĩrabu. No ĩkorwo gũthiĩ nao kwa Ngai, tũkĩrĩ ona ithuĩ kwa Ngai. Nĩrona bishop mwega ũguo tamakaga. Ngũkĩona ngĩ na nyama mũiyo girigiri ĩno na mũtindĩkane gũkũ mũkĩhunjagia Jesu. No wĩra ũyũ ndumagwo. Ona ũngĩhinga ritho rũciũ tũgagũthika ũguo rĩ. Wĩra ũyũ ndumagwo, tiga kũrĩra ndakua. Oramaka ũratua nĩ serious to kũgweta. Tondũ niĩ ndingĩtwo. Ũguo rĩ, ndũrĩ thuti ĩngĩ ũkagũrĩrwo. Icio nĩcio nguo ciaku nginya wĩkaguka. Teru bishop nani ona tũngĩthiĩ retire gaka igũrũ na kara ndĩkauma. Na tũngĩkua tũcokerio ici tũkome wega tũhoreire. Wĩra ũyũ ndumagwo, ũguo menye ũmĩrĩrie tondũ woka wĩra-inĩ ũrĩa ũtomagwo. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa mũno. Hĩndĩ ĩno Ngai wa matu-inĩ twambararĩtie mũgate ũyũ na igũrũ. Ngai nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩra igongona rĩrĩ ritũ. Naguo mũgate na mwĩrĩ ũyũ Ngai oro hamwe na thakame yaku ĩrĩa yatigirwo ĩrĩ kĩonereria gĩa atĩ wee nĩ watoririe, rekaga tũtorie. Rekaga tuonage wega ona ũrekage tũgakinyanagĩra. Twambararia mũgate ũyũ nĩgetha twĩke ũrĩa woigire. Woigire naguo rĩrĩa mũgwĩka maũndũ maya ĩkagai ũguo nĩgetha mũndirikanage. Ndagũthaitha ndũkanetĩkĩre ngoro citũ iriganĩrwo nĩwe. Theria meciria maitũ na ũtherie ngoro citũ. Ĩtĩkĩra kwamũra igongona rĩrĩ Ngai tũrathiĩ gũkũrutĩra. Rĩrĩ nĩ igongona rĩaku Ngai witũ rĩamũkĩre. Naguo ũtukũ ũcio rĩrĩa Kristo akunyanĩirwo nĩoire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩũrathima akĩwenyũranga kĩnengera arutwo ake akĩmera atĩrĩ, rĩanĩrai ũyũ amu nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wa kwĩrwo kwanyu kwa mehia. Naguo rĩrĩa rĩothe mũkarĩanĩra mũgate ũyũ mũgekaga ũguo mũkĩririkana. Nyete mũgate Ngai ngũka maitho torĩa ire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya. Ngaiga wĩra nĩ wathira
ukagĩa kirino gĩa korwo nĩ Noĩ, nao arĩa mamũĩ mamũthaithe, hĩndĩ ĩyo Jesũ gĩetha bibo cia ithe. Ta mũgate Ngai ngũka maitho, ũrĩa ire arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, Jesũ mũkũũri witũ nĩoire gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai agĩkĩrathima, akĩnengera arutwo ake akĩmera atĩrĩ, nyuanagĩrai, ĩno amu nĩyo thakame yakwa ĩrĩa itirwo nĩ ũndũ wa kwĩrwo kwanyu kwa mehia ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Na hĩndĩ ciothe mũrĩnyuanagĩra ĩkagai ũguo nĩgetha mũndirikane. Kaĩ Jesũ nĩ mwega atwendete ũũ, yoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnio, akĩũragwo nĩ ũndũ wa niĩ nawe. Mũno njoerwo mehia, o ũrĩa werira akamũiyũkia, na ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, Roho wa mũteithagia hingo ciothe. Inyuĩ tuĩkai a Jesũ tene, andũ arathime, no andũ ake, na rĩu mũrĩ muoyo rĩrĩa mwendaga, na ningĩ mwakuana ngamũtiga. Jesũ nĩarakũre iwe nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao, ĩni mũtangĩri wao, mũrĩithi Noĩ, okĩrĩa magaga we akamahe. Oi dumanene kono guothe matawa nĩ magwatio, inyuĩ gwatiai matawa, mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani akuĩ gũka, matawa nĩ magwatio, andũ ngiri nyingĩ rĩu mataire
kukinyera aria matangihota kukinyera. Adwagirigiri ituera mumenya pastor wanyina certificate lekede muthomere ore eroiga from Jesus Compassion Ministry, Jesus Christ Compassion Ministry, ordination certificate. This is to certify that Peter Mwangi Njuguna has been duly ordained as a pastor of the gospel according to the word of God, presented this day, 27th September, in the year of our Lord 2024, at Jesus Christ Compassion Ministry, Gilgil, as quoted in the book of Jeremiah 3, verse 15. And I will give you pastors according to my heart, who shall feed you with knowledge and understanding. Signed by Bishop Ben Kamau, witnessed by Peter Mwangi Njuguna. And now, ladies and gentlemen, I present this ordination certificate to Pastor Peter Mwangi Njuguna. Mwakena Litolta yoko narieka Mokwenda goguo Haya lukera kuja wa yoterere Nini bishop wake arute gethi
Litoriria navyo mbali. Motinga mune mulima anayana kumwigwa. Emana litotiye utonenga iyego aneota elita ule wale watene. Pastor Peter. Na tuko na mchungaji rafiki yangu amefika nyuma, kuja tu usalimiane. Ado amamenya ne okire tondu riu ni ukiwe murata wakwa na nitugitite maguta, wacha amsalimie alafu niwaambie kile nataka kufanya. Yes, Bwana asifiwe. Ado agirigiri mwathani agocwo. Amen. Bishop Mwandime and Bishop Ben na the Krache na the whole congregation of TCM, Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Kwa majina naitwa Askofu Isaac Gojiri wa Murage na ndi muhonoku Jesu ni mwathani. Itora riri niryo rito ria Girigiri na guku jariketwo ni Mr. Karumbeta and Madam Ngendo. Where is Madam Ngendo? Cousin to Mr. Ben. Na niseme Mr. Ben nejo idi ne kumete maundu mega. Na neguga Bishop Mwandime ona nindare wa independent nekuo dorete dugatite mwathani na ningugosha Ngai ni this brother of mine, na hata ukiangalia ni kama tunafanana, na wanao walikuwa wanasema ni ndugu yangu huyu, na sijui kama tuwafanana. Mchungaji Ben, Munafanana. Amen. So niseme hivi, my dear brother, as you have told by the your Archbishop Ben that goko gotiumago tita goko gwekaga atia tita goko kumagwo. Na let me tell you, hindira mwaki urajakanĩire ndirendete kũrĩra JCM. Amen. Na mwaki nĩ ũkĩhorete na kwa Ngai nĩ kũitangĩkiuma, na nĩ tondũ wĩ moko-inĩ mega marĩa rĩu ũtangĩthira. Tũrotĩte Ngai, tũrawendete Ngai, na tondũ ndarereirwo independent na tũgĩkũrĩra kuo, na tondũ no kuo umĩte, niĩ nĩ ngũkũnyitĩrĩra torĩa Ngai egũtuĩka mũndeithia na mũhotithia thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. So may God bless you and God do you good. Amen. Amen. Asante sana, Asante, Bishop. Askofu. Thank you. God Yeah. bless you. Amen. God bless you. Amen. Mudhurio arugamite o hau. Nani wanapiga kelele hapo? Nwe munagena twatu wa guthie mwena wa kuria. Ero ciongi ni kwarikio riao. Mwire turaingira ritu riu ria kuria. Amen. Munaweza keti wale wako na viti na Mungu atawabariki. Niĩ ndi Bishop Muge, uramenya ati uyu atinda kiamurwo uguo ndanatire mugunda ananatinda wira wake ni kuririo ka gutiririo mundu yothe wi guku kiria uguthagathagire urirehera mwana uyu wakwa nginya atumia yakwa akuria Nairobi mwithagathage tondu njunyu ni muka mwibangite ni muriuka ha abia igwebanga kindu mundu uramenya ni akureheire mwana uyu wakwa mambiririo ni bamiri na thinjiri Ngai na gikuyo igire abagio kaninyandikirwo namba yo karatathi-ini ndeherwo very fast nigetha riri mwana uyu wakwa ndikamutige muthini kana tiguoi ndigatige mwana uyu wakwa emuhoi na noi uguo ici rucio no nginya ihurwo to no nginya Sunday eke igongona ria mbere kanitha-ini enacio riu rucio githe tikugane na mundu agatinda muci ningiona undu ni uthiagirwo honeymoon to nginya ati muinuke umuthi reke ciana cithie ikerugire cienda kuheie thi mukome handu na ibata
ini urale ukimwira congratulations no ndakwirite ukamwaria githungu mugwitura na guku kwanyu eburo gwitagwa ate mugutura na guku wicaririe mutithi na guku gucarie aya abia mama Hassan akuje patie mama Hassan dereda mundu rehe namba yoyu namba yake ya simu negetha mundu tekuhota guka hata Francis Wakuku aigire thimu-ini na Francis Wakuku uyu urona ikarite haha mutikone na mete mwicirie okana ngari yake athiara ngari nene muno endagia nguku cia grade ungienda kurithia nguku wone uria egugwagira kiaga akurehe nguku akurehere iyo na akurehe nguku irarekia already wira waku no kuroka thoko rucio yes nikio tumita Francis ndugagicirie nguku ni muka mundu wothe wina kindu M-Pesa-ini ikia namba ini ino 0719 na nikisema hivyo Brothers of Compassion wote waambiwe wajiandae waje hapa 0719 hata wale wako online tubariki huyu hii mafuta mpya aikoni ndirama te anigetha ndathi mori 0719 19 yege 25 75 0719 19 yege 25 75 haya ndimithome andu ungi umunyite wega 0719 19 again 25 75 ndamithoma wega inye muratuma ndathoma wega aya kende mithomeru kaundu kage ningi andu a ititani manyite wegega haya igwe 0719 25 75 aigora yothu 0719 19 yege 25 75 nekoruta Peter Jogona ithue na mutumia wakwa turenda kumuonia uria mugeka ciana iria mukamura mwatuika mabishop mutikanareke ciana icio ithie irarire kana ihoye kindu gya kuria ruciu tondu muri anogu na mundu wa murwa igwa ataheo mwana ugo ruciu no utinde muci mutigathie kurarira gakanika na gakwa na mutumia wakwa eni tewe tena mugitagathani nyingi sida kwanirirwo we tuli anene amen ya hau basi nataka wachungaji tuletee huyu mtu kitu kile mtu alikuwa amemletea sababu pia siku yenu itafika na wengine walikuwa hapo kama Kim our chairman national chairman na yule ambaye ametumwa na mheshimiwa ajiandae na ninaambiwa kwamba tuko na machifu 15 hapa najua tutapata nafasi yao hata kama tunaenda kumalizia wachungaji wa hii region wakiongozwa na overseer wao Reverend Joan wachungaji wa area hii kwanza waje Nakuru Diocese wachungaji wa Diocese ya Nakuru kiongozwa na your regional overseer mje hapa overseer wako amekuletea 5,000 pigieni makofi mchungaji wa Molo na kanisa la Molo amekuletea 5,000 mchungaji wa Egerton 5,000 mchungaji wa Elbagon 1,000 mchungaji Ann JCM Joro huyu ndiye anafuata kutawazwa Nakuru 1,000 God bless you na nilaike ilio
na wakiugaga ala mara wikiri na wakawa wikireria. Mchungaji wetu PG kutoka Ngorika 3600. Pastor Ngina kutoka headquarters 3000. Evangelist wetu wa kwanza JCM 2000. Kasisi wetu wa Nyeri Reverend Mureithi 3000. Nda hujia mabi moke ya baga wakone ihe nyene. Pastor Kim na kanisa letu la Limuru anairone kanitha nini jothagia kanitha wa Limuru Githano. Haya, nani wachungaji wale wameletea niki moya akiwe next. Pastor wetu wa kanisa la online Pastor Francis Muya, na tunamtawaza tarehe 8 Disemba 1500. Yes, John wachungaji, tufanye haraka ndio hii mvua isitupate na tuende tukatayarishiwe kitu chakula. Haya, Pastor Moya JCM Naivasha 2000, na naambiwa anakuja na watu wake. Pastor wetu wa Nyahururu Pastor Victor 2000. Pastor Sami JCM engineer 2000. Wa Koibe from Kangema 2000. Yatari ya hujia ruginya matari ya ituri matari ya JCM none ya hujia Jesu. JCM ni kiri to utakire matu ine ya JCM kino nige kali ya gutwara nduku matuini. Hawa ni washirika wa kanisa letu la JCM Naivasha, wamesindikiza pastor wao. Thank you so much Jose, God bless you. Asante sana chairman, God bless you. Aya dagweta chairman ni kadaitia wana nenyitaga. Pastor wetu wa Ndefo wa Kihigo, sorry, pastor wa Kihigo ni aguikiria 1000 thimu ine yaku. Huyu ni wa Naivasha, God bless you 500. Deacon witu na kenya kurehera pesa. Pastor wetu wa Keno 1000, 3000. Huyu ni mzee wa PG kutoka Ngorika. Pastor, sorry. No dumwe. Ya ujia Joro 1000. Sorry. Dima na wewe ndio kiani tamudo wako. He PG yako hiyo kiwa ati. Uko nako ka PG. Mchungaji wetu kutoka Nyeri amekuwekea 500. Asante. Haya, Brothers of Compassion kabla chairman akuje, wako wapi? Huyu ni mchungaji mzuri na upate rafiki mzuri ndani ya huyu. Unasikia vile alitukaribisha vizuri kwa upendo. Najira hana ihiga. Chairman wetu umekuja? Our national chairman. Hata wachungaji wengine kujeni. Watu wale wako kwa hii hema na mmeletea mchungaji kitu. Our national chairman amekuwekea 10,000. Bishop wetu amekuwekea 1500. Yes, wale wako hapa. Pastor wetu wa Eldoret region 1000. Mchungaji wetu hapa no problem, na yeye amekuletea 2000. Mchungaji wetu wa kutoka kule Western Pastor Mary, mnafanya kazi pamoja Kome Advocates. Wale wanafanya kazi na yeye, simjoin mchungaji huyu. Amekuwekea 2000. 3000, sorry. Wale ambao wanafanya kazi na yeye mchungaji wetu kutoka kule City
ya Nakuru 1000. Dereva wa Kasisi na PA wangu 3000. Huyu anaitwa nani? Unitech Technical Institute College. Muthomira yake plumbing, electrical, mukorago hago he advert ya fure. Nao ni mshirika wako? Wow. Chawaka. Hapo ndio mko. Ya murathime na muhe arutwa iki. Na ni akurehera ngiri. Inywe muriega. Mwe wa boyi witu ndi murehere plumber. Mheshimiwa wa guku Mara ni aguikiria 10,000. Haya, hapa watu wameisha hapa mbele. Wageni wale mmekuwa mmeletea mchungaji kitu. Ndio nataka nimalize na nyinyi. Kui wana biashara sasa wale wako hapa. Aboi tunaya na kama una ngendo ni nini? Joke mugutia maguta meru. Uyu ni mshirika witu wa headquarter na akoragwo na dukane ne muno cia beauty na saluni kuria Nyahururu. Na ni akurehera ciringi inginegi 300 ne 3,000. Mutugaderi witu akuria na manga ni akurera ciringi 500. Kujani tushikilie huyu mtumishi wetu. Huyu atagwo wa Filipo ni umwe endagia nyama na nikio atwekire nyama na niwo turerete uyu mami witu akua twatigeirwo uyu riu githaka na mami witu ni ukuona mwaki akoragwo haria Kikope ni wakuria ya APCA St Paul's St Peter no ndo mwana Paul akiri yaku muranyitanire nduraririkana nikio mwadi mega tundi amwikiria ki ya gukiria hau uyu wabo witu na akiri ya gukiria hau nani mwingine ameketi? Nataka nitoke upande huu ndio niende upande huu wa washirika. Aya, family kila mko na ile mwana ino familia jioni hapa mshikilie mtoto wenu. Wewe umwita na gata Kabaya Funeral Services ni brother yake na akeni akurera 4,000. Ona kwa nyuma gutane metekereka nesiao na timu ino. Yes, nona kwa nyuma no magutane maja gwetekerera maja kureho indo ngai aro murathima. Amen. Family, mudu wa family ukurehete kindu, mutu wa familia mutumia wetagwo Joan muthuri wake ni uria warona na maitho guone muthuri mukue view wina maitho ana etagwo Wainaina wa Bidco athambagia matuka thibitari factories kambuni ya etagwo Msafi na akiwa ekaga interior deco mendagia indo cia kateni nyumba guthondeka thiini. Mutumia wake ni akurera 2,000 umenya muthuri ndokete wa Kamau nake wakuria APCA Saint no agwakire kanitha ucio ni nie ndakire kanitha ucio St Joseph APCA Kikope 5. Mutungatiri witu wakuria Soul Winning nake ni agutumira 1,000 ngai arokurathima nauga ni akena tondu ni akurutire wega. Asante, God bless you. Amen. Watu wengine wa familia wamebaki, familia hata hawajakuja itaraki diamond ni waikirio ni Francis wa Kuku 2,000. Huyu no wakimani no hariwe ni tata wanyu ni akurehera 5,000 weherie noti imwe. Wainaina Msafi ni akurehera 5,000. Ira Brothers of Compassion moke very fast mayuhe abaya tumia yakwa moke ukamwaria wao wapi ile mic mwaria wao ndimutirona itha uria rikaire Tom wa Smart World Electronics no aja ICM headquarter no Brothers of Compassion ni aguikiria 5,000. Good. Riu akiwabe otugwo ni atumia acio ona ndehera Madani ya gosho ndikirugama na
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Lemuru. Mwathani agocwo. We ni kwenda wendete kimu. Mwathani no kwari na gathire gakwa. Tondu mundu aririkanaga mundu uria wina gathire akamugweta maita maiki. Mwathani agocwo andu agirigiri. Na Kevon hii picha naitaka. Njitagwo Susan Muthoni na ndi muhonoku hwa-ini uyu wa umuthi ni nguigwa gutia Ngai muno muno ni tondu wa gukorwo muoyo mahinda-ini maya. Bishop wakwa Reverend Joy, Pastor Ngina na atungatiri aria othe mari thiini wa giikaro-ini giki ni nguigwa kumatia muno ni tondu wa gutwitikiria tutungatire Ngai mwena wa JCM Kigongona rungu rwa muthikabu Bishop wakwa. Mwathani agocwo. Tugurikwiraga ciugo riririkanaga matuko maingi Bishop ati ni turi kuhoyagira na ni turi kwendaga. Kaundu gaka ga gukunura atungatiri ni kaundu gatukenetie muno tondu twanathinekanio. Ni wega ni tondu kuria gutire ibuku na ngwicirio na mutungatiri Peter ndukaige ibuku rikoragwo kuo riuragio single mother ni ariku rikoria aria mena thurika ni manyuaga njohi matigoke thiini wa nyumba ya Ngai. Urumirire ciiko cia Bishop witu ciuria icio ndaturagia. Ni waigua Mwathani arogocwo. Urero atiri ndukana kome single mother Yes. kana mutumia wa ndigwa kana mundu tigana nao. Ndio tondu tumigia maikare uguo kana we na twiragwo ni Bishop witu ti baba wa mundu ratungatwo nginya JCM onake ni atwiraga tuthia kuu gutungatira Ngai. Nikio ni turi na gikeno muno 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 ni tondu wa uhoro ucio. Ni waheo mbeca nyingi muno na ni njega tondu ni ihinda riaku. No kiria ithuĩ tugukuhe ni tukumenya ona ungigagitonga muno ri no ugagikiiga ukionage hihi ugakiona tari gutei. No ihinda riri ni twagutu andu ayo othe tiga makuhe mbeca hatire mundu ungi wina kanyamu ta gaka. Hatire na maya no maratathi na ni mega muno tondu no magure. No kuri kindu ngitua guthie ucokaniririe mbeca uge ni uguthie kugura nginya wage mathaa na wage bata. No ithuĩ ni tukuoneire mathaa na tugakuonera bata na ni rungu rwa muthikabu uyu Bishop atuhete rutha rwa gutungatira Ngai tutetigiirie. Mwathani arogocwo. Amen. Bishop he kaundu ndirenda gukwira. Chira. Na tondu andu acio ni maranyona hena mutumia umwe ni wa ngurubu ino na atumia ni mamui haha ndonera kanya nie ndikubuku appointment nie ni gukwira ngukwira akorwo ni koru ugateanirio uria urakira ari angi na mutumia ucio andikitwo wira wa nyumba na ni atuhuragira thimu turi na munini wakwa agatwira ati aingira nyumba kuma kanitha thaa 10 aimwo irio. Ugiuria evangelist anoka agakora every Sunday tutiagaga bado ya mutu maguta tarita ta ithatu thabuni tukiuria mundu uria hinyiririkite tondu yo niyo injiri uria ukoragwo kihunjia. Amen. Tugakiona atiriri ta uwe wandikite muiritu wa wira ngiuga ndararia no ndinauga ati ndaheagwo irio no hote kumurehera irio yangikorwo ari gwake rigithe tondu mutwarire mutu riu ri tutagubunja protocol ri ndukimuhe mutumba tumwethere gwa guikara bas ndungwake igwa na ni eri ndungogitero igwa atumia acio ni eri ndungo nwanyita uhoro ucio kinie mutwe wega wanyita uhoro ucio. Yes, nitukumahe gia kuria na nitukumahe indo cia kwihumbira mambiririe muturire tondu tuhingire mawira maitu ithuĩ twoka guku tukimenyaga ati Ngai ni eguturiha o nginya mathimagirwo wifi ni itonga ici matikerorere kanitha no umwari gwakwa thaa ici umwe gwakwa ndimutigire gwakwa ndamwira undu ndihota tigiti igira YouTube wirorere uria Bishop areka maundu maria mothe areka na nigukinyia riboti na tondu niwe ukuhingurira ndakinya gwakwa ningwiciria ni ekuhingurira. Iyo ni compassion card compassion. Wonderful. Mwathani agocwo. Hena kaundu kangi nako ndigukanirira haha kau ngenda ndehwo ni mutungatiri ti Pastor Ngina na kana evangelist gatuthu ni okaga gutuhoera Sunday eiyaga toima kanitha goka gatuhoera riu na ni mutungatiri mwega muno twareheirwo ni Ngai uguo riria ukwenda njoke ngunegenere handu turio nawe turi ithueri waigua ni inegene ni sawa waigua ti inegene ukariyukia na githe ndura koragwo hana
eni agite ndura koragwo hana kamweterera ega mani gututhikiriria ni kumwenda ni mwende mani utwetete ni kumwenda ura ciende igwe wega Mwathani agocwo riu hindi iwe ngi mweri 18 October tugukorwo tugithie kuria Naivasha gutuga muhia uguo ugatweterera muno Mr. Muhia Pastor Muhia ni tugoka riu mutikikirehere muhunjia iheo ukai na murehe na njira ya hadafu uria ndimufundithitie mwetereire mamu ambia hetuke tutikamutindike one dio one ogu yes riu no gukioera mutungatiri heo akinengerwo okay ona arora tuiro tu ona we no akiona ni urionaga ni ugukiirwo no kahoyagira atumia acio ni jesi yakwa ithiaga haria hothe ndirathi riu na ndimakaka ndi na kiheo kina iratathi ka ndiri ni menya ni kiriuka rithi nona irute maundu giana tafitha kuhoyagira. Haya, tukimaliza hapa, washirika wote na wageni wote wale